Nĩ video ikoretwo igĩtamba nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na kũgucĩrĩria eroreri makĩria ma 50,000 kũrĩa aingĩ ao mahutĩtio nĩ gĩko kĩa mũtungati wa arwaru ũrĩa ũronekana agĩcanjamũra kahĩĩ gaka karĩa gakometio thibitarĩ-inĩ nene ya Kitale na nguraro cia kũinĩka kũgũrũ. Mũirĩtu ũyũ ũrĩa ũĩkaine ta Lucretia Rubai wa ũkũrũ wa mĩaka 22 atũtarĩirie itua rĩa gũthũngũthĩra mwana ũcio ararĩtacokirie ĩrĩ ta njĩra ya kũmũcanjamũra amu rĩrĩa arathire kũmũtungatĩra gĩtanda-inĩ kĩrĩa arakometio aramũkorire atarĩ na gĩkeno na hau niho aratuire itua rĩa gwĩkĩra rwĩmbo thimũ-inĩ yake na kwambĩrĩria gũcanjamũra kahĩĩ kau. After some time, after like 2 hours, that is when the video nika realize iko na a lot of views kwa TikTok, iko na a lot of comments. Sooner or later watu wakaanza ku screenshot that umepostiwa Twitter, and I don't even have Twitter by the way. I'm yet to download. So nilikuwa tuna receive screenshots. Rubai ũrĩa nĩ mũrutwo thukuru-inĩ wa ũrigiti wa KMTC mwena wa Kitale augĩte igũrũ rĩa wendo wake wa gũtungatĩra arwaru oho nĩendete gũthũngũtha na makĩria kuona atĩ ĩno nĩ ĩmwe ya njĩra ya gũteithĩrĩria mũndũ kũnyihia meciria na kĩmako na oho nĩ njĩra ya kũnogora mwĩrĩ. I am passionate about dancing. Dancing is also very much inborn. So most of the time I actually even do my activities while dancing. So the inspiration is just natural. It is not even driven with anything. It is just natural. Kũringana na Rubai, mũtugo ũyũ wa gũthũngũtha na makĩria rĩrĩa aratungatĩra ciana iria ikomete thibitarĩ-inĩ ti hĩndĩ wambĩrĩria amu nĩ ũndũ akoretwo agĩka itemi-inĩ rĩa gũcanjamũra ciana na gũciteithĩrĩria inyue ndawa, ũndũ ũrĩa augĩte ũkoretwo na ũguni mũnene. Yes, I do. Especially when I'm giving medications, I normally go to, because hao ni watoto, I normally go to them with some kind of movement that is able to vaccinate them. That is, yeah, I dance a lot. Rubai augĩte itanya rĩake nĩ kwambĩrĩria gĩkundi gĩa gũthũngũthĩra arwaru thibitarĩ-inĩ ĩrĩ ta njĩra ya kũmacanjamũra na makĩria arĩa makometio thibitarĩ-inĩ kwa ihinda iraya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.